Munini wa President Rigathi Gachagua ni aruteire mukana maabithaa a borithi aria marakinyanĩria watho matakurumirira mutaratara. Akiaria itũra-inĩ ria Kiriko mwena wa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru, Rigathi onekete gũkĩrĩra maabithaa a ũgitĩri aria makinyanĩirie ũru watho wa kumahũthĩria mĩciĩ igana rĩmwe rĩa 5 aria maraikaraga mũgũnda-inĩ ũragucanĩirio mwena wa Kiriko Subukia. Gachagua heanĩte ũteithio wa irio oro hamwe na mabati kũrĩ bamĩrĩ iria hutie kũmateithĩrĩria gwaka ũikaro mwerũ. Munini wa President aumagarĩtio nĩ mwaho wa ambunge kuma Nakuru. Kama iko court order ya eviction ni sawa, mupeleke kwa kamati ya usalama. Kamati ikae iulize hawa watu wanatolewa wataenda wapi, kama watatolewa vipi. Lakini kulete bulldozer kuharibu mali ya raia na county commander anasimamia na buduki ambaye sisi tunamlipa mshahara imetoka kwa raia, anasimamia mali ya raia inaharibiwa, hiyo ni kitu ambayo haiwezekani.